mutugatiri ukirani inbox re na nekumucokerio kiria giake na ndimwira atiriri na inbox re na aranjira ati mutugatiri uyu ni inbox na aranjuria kiuria kimwe tu na ndinacokia koguo renda gucokeria haha ndimwire uria kuri ndimwire okay Maina wa OTC ni ndirakugwetire na ni urakira inbox yakwa na urajuria kiuria na urenda gucokeria ngwire atiriri he kindu gitagwo 5 ministries 5 ministries ti cia mundu ti nyandiketwa ria mundu icio ni huduma cia Ngai na they are irrevocable. So 5 ministry ni iria Ngai aigire hau tucihuthagia twi rungu rwacio koguo ungiehera ri thiini wa any one of those ministry ri wehere ri tutingigweta ritwa riaku ringi no riu ri ndirakugweta toria cirowa ukora akwadressire nawe ukimuruma wa muruma ungimuruma hau hationeka hena matunda hatiri na matunda hatiri na gift ya Roho Mutheru tondu once wabia kuigeria irumi thiini kana kindu gitagwo aggression kana kindu gitagwo wabia gutwika so much aggressive ungitwika so much aggressive kana mundu wa kurakara thiini wa ministry yaku that means itunda riaku ritina active ritina ira riraruta na ungikona mundu uraria ciugo itari na njira na mwerekera mundu ucio ti mutungatiri wa Ngai na nikio ndirakwirire Maina ni ndionire wa inbox na ndirakwira atiriri reke ngwire na njugire o haha ti ndaguthie inbox tondu ngwire o haha ngwire prophet ministry ni ina andu aingi muno no ni ngwenda uririkania atiriri hindi iria urahunjiria andu uramera uhoro umenye urariria bururi mugima na utindaga kameme-ini ukeria bururi mugima urariria bururi mugima no uria uraria ri gutiri undu ona umwe Ngai akoragwo akwirire we know where you get these things and when you uthia ukagira ndeto handu ugacigira no we nawe ugacithondeka uri okwenda na nikio ndeuga atiriri mundu ugwitwo Elijah ri hindi ria athire agithondeka kigongona na anabii a Baali magithondeka kigongona hindi iria Ngai ya anabii a Baali yaregire gucina kigongona kiao kana yaregire gwika uria mabangite andu acio metereire mone Ngai ya Elijah the prophet Elijah na hindi iria Ngai ya Elijah Elijah arikirie guthondeka kigongona nake jametaro nake agita Ngai nake Ngai agicokia aja yake na mwaki. The problem of nowadays is this: ugiukirira anabii amaheni ugiukirira ahujia amaheni ni makoragwo na mwiri muno ni mahiuhaga muno correspond na anger no mundu ugwitwo Elijah ni amenyaga anabii acio ni a Baali na nikio athondekire a test na athondeka a test hindi iria test yake yahitukire amoire othe agithie akimoraga na gutire handu Ngai acenjirie gwitwo Ngai na Ngai agitwo Ngai na agitua Elijah o munabii na ndamwitire mwihia na akimwita nginya njamba. Ngwendaga gukwira atiriri muthuri uyu ngwendaga gukwira atiriri prophet thiini wa office yake ni prophecy aheanaga very accurate kuri andu makoragwo na discerning spirit na matara na marora accuracy ya prophecy itiratwarana ri andu acio ni kuguririo maguragirio ni Ngai na makambia gutangatha warning kana calling alarm toria Elijah ari na oiru na Ngai wake agikorwo ndungigwa oiru ni Ngai waku nigukirigwo no uragitungatira tondu agikorwo ndugwaga ruo hindi ria Ngai arahunjwo uria gutarire aikowe uigwa oiganire ri that means you are not preaching the true gospel and how no turi ugikorwo ni ukuigwa piu
ati nduraigua uru mundu akihia na nduraigua uru onawe ukihia uiguaga uri o sawa uiguaga uri mwega uriguaga mwega ugithie kurekereria. Can you imagine mundu akirekereria unabii wa bururi na ni andu igana maramuthikiriria? Nio ona ndakaraga tondu family citu, relatives, my cousins ni mamuthikagiriria na mamuthikiria magoka makani question haha, na riu undu ucio ni utumaga mundu athukie maundu maingi muno. O toria muraiguire last September hari munabii wa South Africa watangathe rapture na agituma andu aingi mendi indo ciao na andu magithukangia indo na makiheana o undu uria rapture ndia happenire. Na hau niho ndirakwira Elijah aingirire agituanga anabii othe abari nake moraga na agithii na Ngai agitigwo ari o Ngai. Ni ngwenda gukwira atiri muthuri uyu wenda wega ucoke keheri-ini uikare thi na Ngai waku uthaithe Ngai o riu we muoyo, tondu ungitua kuhinga ritho umuthi uyu ukarorio mwena ungi, tondu we ni wina ngoro yaku uri orauga na ndungihenia ngoro yaku, ndungihenia Ngai wende kana ndwende. Mundu athi no umuhenie for fame, for crowd chasing or whatever you want to be you want to call it. No ndakwira na uma wa Ngai ati undu uria ureka it is not even accurate, na Ngai arokuhera na waga kuhera sikwambii tena, na hiyo imeisha. Sawa, hiyo imeisha. Nenda mahado dauma na dikio ndretha nginya utoga, ndikwenda anything. I'm just talking the truth.